widely what is going on forward, and in due course we're going to announce our way forward. President Ruto gucemania na Raila Odinga thigiraini wa Mombasa. Mathibitari mado kiumbe kurugamia motungata rungu rwa SHA. Thirikari ya kaunti ya Nairobi goita gĩko ya wabici cia Kenya Power ngucanio-inĩ ya mathirĩ. We're here to demand, even from Nairobi, Kenya, the immediate release unconditional of Dr. Kizza Besigye and others charged under similar offenses or provisions of the laws of Uganda, who manifestly are innocent people and are suffering from the actions of a judiciary that has been weaponized. Na mirurungano ya gutetia kunyitwo kwa Kizza Besigye wa Uganda utabanio Nairobi. Oregini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithiini wa Inoro TV. Karibu sana tugutamburukirie mohoro ma Inoro thaa 3 hwaini umuthi. Nie Michael Jenga tugiteithania na mutauri witu na njira ya ciiko Njoki Wachege. Ni matanya makwa atari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tugithie na mbere ni tugukorwo tukiunanira njongwa na ndagitari Derito wa Wangui hwaini umuthi tukiurania thibitari cia andu kiumbe na thibitari iria ithia na mbere na ukorwo igitungatwo ni makanitha ni ciugete citigukorwo ikioya kandi ya SHA mundu athie na mbeca vari ni tugukorwo tukiuria ndagitari Derito wa Wangui niki kiraria kiria kingi na ni atia mathibitari magukorwo makienda. No turio hau twajiririe na ati President William Ruto augete ari na mwihoko ati ni eguthie na mbere na kurutithania wira na Raila Odinga rungu rwa thirikari nyandanduku iria irehete andu hamwe a mung'ethaniro thirikari-ini. Aheanite ndumiriri ino hindi ya icera riake gicuwa-ini riri nake Odinga augete thutha wa gucoka kuma Ethiopia ni egukorwo akiaraniria na aratake na kuheana mwerekera uria ekuoya wa utati. Thutha wa maumirira ma githurano kia AUC kwa guthiita uria thirikari iratanyite, riu mutongoria wa ODM Raila Odinga ni acokete mucii agicokeria president gatho ni kumunyitirira itanya-ini riake ria kwenda gutuika chairman wa AUC. Kuma mwaka wa 2007 Odinga akoretwo agietha njira ya kuingira thirikari-ini ona thutha wake kuhotwo ithurano-ini nene, na riu thutha wake kuhotwo githurano-ini kia AUC kiuria kinene ni kana ni egutindikana na itanya riake ria uteti ari mwena wa mung'ethaniro kana ni eguthii na mbere na kurutithania wira na thirikari. Methugunda maya magethie na mbere, President Ruto ari na mwihoko ni meguthie thabari imwe. As an administration that is now broad-based, there is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation. Mbere ya githurano kihituku, Ruto ehitaga na kuga ndagitikira Odinga aigire thirikari-ini agikoya wathani. No mwaka muhituku thutha wa mirurungano ya Gen Z akigũagũa na kuoya mbutu ciake irute wira thirikari-ini, na ona riu araiguika tarenda mubango ucio uthie na mbere. The necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government, and we will continue to focus on developing the things, the programs, and the policies that will catapult our country to the next level. Ona kohana ro uo mwena-ini wake Odinga augite ni egwicokaniriria na kumenya kuria kurora. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what is going on forward, and in due course we're going to announce our way forward.
gukoretwo gukioneka ta president aragucia Odinga hakuhi nake tondu riria ari mwene wa mung'ethaniro gutiri thirikari ehotaga gutongoria na njira nyoroku. And I just want to say, watch this space. I will be talking again. Thank you very much. Odinga niyoete mweke ucio guteaneria muhuhu ati thirikari ni ahuthirire mabilioni ma mbeca hindi ya kabini yake ya AUC, akiuga gutire oitangi wa mbeca wahanikire. I've seen billions being said, quoted. Somebody is talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport to travel around. And we were not living luxuriously. Girifotera Inoro TV, Jetago Muriuki, wa Mushoki. Tugithie na mbere mihango wa vicini nene cia kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power kaunti ya Nairobi irokire kurugama kiroko kia Jumatatu thutha wa avithaa thirikari ya kaunti ya Nairobi kuroka gute ihova cia giko o hamwe na kurugamia ngari cia gukua giko ja wa vici no rigiriro ria wa vici iyo kurerekana ati gicaja magike gicungireirio ni ngucanio ire koretwo igithie na mbere gatagati ga kanjo ya kaunti ya Nairobi na kambuni ya Kenya Power iguru rigie marihi ma thitima. Thaigere na nuthu cia kiroko nire afitha thirikari ya kaunti ya Nairobi marerekana mambiriirie gute ihofa cia gikonja wa wabici ya Kenya Power iria ikoragwo nyumba-ini ya Stima Plaza kaunti-ini ya Nairobi kuria oho marugamirie ngari cia kungania gikonja wa wabici icio. Just after we came into work, the county government trucks came with loads of garbage. They deposited some garbage at the entrance of our banking hall, and they have trucks around Stima Plaza with garbage. Kurerekana gicanja giki gicungireirio ni ngucanio iria ikoretwo igithegea iguru ria marihi ma thitima gukirekana gituthokete thikũ 3 tu thutha wa kambuni ya Kenya Power gucokia thitima cia wabici cia kaunti ya Nairobi thutha wacio gukorwo irengetwo ihinda ria thikũ 6 ni undu wa thirĩ wa ciringi bilioni 3. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Mwandiki wa kaunti ya Nairobi Godfrey Akumali agitetera itua riri ria gute ihofa cia gikonja wa Kenya Power oigete yuma njira imwe ya kuhinyiriria Kenya Power ya mbere he mathire maria inamo ma kaunti ma muigana wa ciringi bilioni 4.8 ma kugereria waya ciao migunda-ini ya Nairobi. Further, KPLC owes Nairobi City County Government a total of 17 million on land rates for this current year. It is our considered opinion as the county government of Nairobi that KPLC has an obligation to meet its statutory demands. And that means that KPLC, the same way they ask the rest of us to pay their bills, have a duty and responsibility to pay to the Nairobi City County government for the services we offer them, including the service of well leaves and land rates that they have within the Nairobi City County. Nake murugamiriri munene wa wonjoria kambuni-ini ya Kenya Power Rosemary Oduol aigete ngucanio ino ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda amu kaunti ya Nairobi niregete gutia wiguano uria mekaniriire wa kuria kaunti ya mbere he mathire maria marikitie guthurimwo ma muigana wa ciringi bilioni 1.5. Nairobi City County over time has continued to raise issue with their bills. And we have had discussions. Over the last 2 years, we went to a process together with them to look at their dispute. And our team, together with their team, went out to verify the supplies, to verify the bills. And the process is just near completion. So we had an arrangement with them. We agreed at the end of last year. We sat together and we agreed that the bills that have been reconciled so far, they would start paying. They made a commitment that they would start paying from the month of November.
But since that time, they have not met their end of their bargain. Afitha Nairobi marerikana oho ni makururiria ngari 10 cia Kenya Power ona thengia wacio kurihirwo marihi ma muthenya mugima ma parking. They started clamping vehicles around Stima Plaza, and they have actually towed away a few vehicles which belong to staff. The parkings around Stima Plaza are public parkings, and those vehicles had paid for their parkings. So Geri Fotera, Inoro TV, Jetagwo Wanjiku wa Mwihaki. Akilo tuthie cigie ugima wa mwiri kuria arwaru aria meguthiaga kwamukira utungata ugima wa mwiri thibitari-ini kiumbe cia matura-ini makihoka gukorwo makihuthira kandi ya marihi ya SHA maumana ihinda iritu amu utungata nduguthiaga na mbere kuri mundu utari na mbeca vari arugamiriria thibitari ici rungu rwa rufa maugite utungata ugacokereria marihwo ni thirikari. Mase Wadia wa Muriithi ni athiururukite thibitari-ini imwe ciacio na akahariria ripoti ino. Bisa ya arwaru makithineka makiamukira utungata wa urigiti thibitari-ini ya Nyanchwa kaunti-ini ya Kisii niyo iratutunga thutha wa arwaru aya aria megukite mari na mwiboko wa kurigito makibuthira kandi ya SHA kwiro utungata uyu ni urugamitio na no maribire na besa baribari. Nilipokuja hapa niambia kama ni saa itabidi ungoje. Kama ni saa itabidi ungoje ama kuja siku nyingine. Na mgonjwa anazidi kuumia, sasa itabidi nitafute pesa nimshughulikie. Hapa tuko Nyanchwa na tumelazimika kulipa kila kitu. For anything that has been done here, we are paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. They should have an alternative way ya kufanya hii insurance ifanye kazi. Kama ifanye kazi warudishe ile NHIF. Kama NHIF ilikuwa na shida fulani wairekebishe, kwa sababu hii kitu unaona imejaribiwa kila mahala imeshindikana. Arugamiriri a thibitari ici mugite urito wa kwaga kigena kuma kuri thirikari utindekereirie amwe ao kuoya ngombo na ari monekana ni mekuthie na mbere na motungata kuri muingi ende gukinyete bado makauga cigana ni cigana. As late as last week, the auctioneers were on my neck. I had to take up a loan to offset a bill for a particular supply of drugs. Sisi rufa ilivyotangaza si kupenda kwetu, inatuhuzunisha zaidi, lakini hatuna lingine sababu hatutaweza kusustain hizi huduma kama hatuwezi pata malipo. Mwige urite thirikari kuriba mathire ma thibitari kiumbe niguo mathiro ni gitangiko gya gutuma ngendo ndaibu na irabatara urito wa mubuko makithie kwetha urigiti. Turarutambia kuringana na turero na tukaruta in time no service tutirahe mathibitari-ini na mathibitari matirahe mbiane thirikari koguo mbeca cingira iteroima no tungihoya thirikari ona makihuraga siasa iguru ria maundu maria mangi mothe ni wega kuririkana ati ugima wa mwiri ni kindu kia bata muno hari mwananchi na koguo ni mabataire ona magithi na mbere na gwika maundu maria mareka ma make sure ati ni mekurora mone ati mutato wa SHA ni wacokereria ibide-ini ori thibitari kiumbe ona cine irugamitie motungata mao kuri arwaru marabuthira kandi cia maribi ma SHA ikiuga thire wa ciringi bilioni 30 iria thirikari iri naguo wacio ni uthararitie motungata ma urigiti na njira nene. Problem is reimbursement. They delay a lot. And wakienda pale kwa hospitali ya serikali nao wanakataliwa ya kwamba it doesn't even work, so this thing is not actually working. Thibitari ici ciugite ni ciibariirie kunana na njungwa na thirikari kungitwika ni kwarira mibango mikinyaniru ya kumariba thire niguo macokererie utungata kuri muingi. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Mase Wadia wa Muriithi. Na riri mathibitari kiumbe na maria marugamirirwo ni makanitha marugamitie motungata morigitani rungu rwa SHA family imwe itura-ini ria Rwamburi Ndeia ni kugirika maragirika ni mwana wao kuhingirwo thibitari-ini kwaga kurugamirirwo ni marihi ne kana mubango wa SHA ona thutha wao gukorwo meritwo ati meandikithie na marihe kandi ino mwaka mugima. Charles Gikuga wa Kariuki ni agite na giikaro na family ino na akahariria riboti ino.
Family ya Jackson uria wakomire thibitari-ini imwe kaunti-ini ya Kiambu thutha wa gukuruhana mutino-ini wa nduthi maragirika na uria megucokaniriria mbeca cia kuriha biru ya thibitari ya muigana wa ciringi milioni 1.6 kuria twerirwo tugate kandi na twagata kandi kinyanagia na hau uguo auma ICU atwarwo ndirerirwo ni ahirwo rutha na heo rutha turetio milioni 1.6 iria turetha nginyanagia na hau tweta andu a gicagi matuteithiririe ni undu wa murigo ucio andu a gicagi na ithuothe tuhotete kuona 100,000 Aciari a mwanake uyu matariirio uria mekugunika na mubango wa SHA meyandikithia na marihire mutaratara uyu kwa ihinda ria mwaka mugima no kimako kiao ni ati murwaru aheo rutha rwa kuinuka kandi ino ndinahingia kirigiriro kiao twiciragia ni akuringana na uria tweritwo ni guturugamirira aingire ICU na mariki make mothe ni mekuhota kurihika na ni arekererio riu twahulirwo mbia twerwo ni acokio ICU riu ri ngakimaka riu ngarigwo atiri ngwika atia thirikari no ituteithie na igiturihire akiume andu a nyumba na itura ria Rwamburi makoretwo magitariria kigiriko kiao rungu rwa mutaratara uyu makienda thirikari kuthurima niguo uhingie kiraniro kiria thirikari yerire a Kenya magicenjia kuma kuri mubango wa NHIF. Hoya thirikari itucenjerie maundu ma SHA ithie tucoke kwa NHIF kana githondeke wega SHA ino tondu tutina muhoko na SHA ino tondu twina thina muingi biu gukinyiria riu family ino iri o kigiriko-ini gia gwetha uria megwika niguo kuriha marihi maya no makaritoherwo makiria angikorwo thibitari ino iria iri rungu rwa ngwataniro ya Rufa itikugarurira itua riao na tukona riu twi mwisho tondu mbeca iria irendwo guku na itingioneka milioni 1.6 riu tukona tutina mwihoko mwega na SHA ino ya thirikari tondu tuciaririe andu wendi mwega ri tondu riu thirikari SHA nerakirigire ndi gukiriha na ni arime uri kuriha riu tugwika atia riu no tugiethire andu no thirikari ri ingiguturihira ri nditikihoto handu-ini ha Inoro TV kuma Rwamburi Ndeia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho nyingi muno Charles Gikunga na icio nicio tuko tukiarĩrĩria na ndagĩtarĩ Nderitu Wangui ni arikitie gukorwo akinyete ntukoraniria nake kahinda gatari kunene no tutanakinya hau twambe tuthie magoti-ini kuria acirithania ana aigoti tugeru ni mahetwo ihumuka ria ihinda na igoti nene riria riathite commission ya JSC ndigathie na mbere na ihoya ria guthuthuria acirithania aya na muoroto wa kumaruturura wabici acirithania aigoti itugeru mari kihuhuka kanyo-ine riri ruhonge rwa igoti rukoretwo rugiukirirwo na musirithania munene agakorwo akiurio eyeherie na toria Mwangi wa Maina aratariria gukoretwo na mihuhu ya ati President Ruto arenda kugathika acirithania aria marĩinaga rwĩmbo rwake igoti-inĩ itugiru. Ona mbere ya ayuthi ya rika ria Gen Z maitikite varavara-ini mweri wa gatandatu mwaka muhituku gutetia mwathanire muru wa President William Ruto mawakiri rungu rwa kiama kiao kia LSK magwete varavara mieri 5 mihituku na makiambiriria korathi ya kumenereria mwathanire wa Ruto. Down the dictatorship, down. Kanyaga dictatorship, kanyaga. Wakiri matashukirie ikinya riri kumana na migwimiruru ya kiuteti iria ikagio ni President William Ruto kuri ruhonge rwa magoti akiuga ndegushuka gutea watho uria uriumaga igoti-ini. President ambiriirie kumururuka na marakara thutha wa mibango imwe yake kurugamio ni igoti. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen. President atwarire matuko make nenda-ini cia ukinyaniria kuria mamukiririo ni mawakiri marigatu Nelson Havi na Ahmed Nasir Abdullahi
aya eri makoretwo magiukirira igoti tugiru na makiria mucithania munene Martha Koome uria maugite aratwarithia ruhonge rwa igoti na njira ya ungumania. Tharikira cia igoti tugiru ricumite nenda-ini na ikinyitio kuri komishoni ya guthurima murutire wa wira wa acirithania JSC kuria Nelson Havi na angi mandikire komishoni ino makienda acirithania mugwanja a igoti tugiru marutururwo wa wabici. We must have the Chief Justice resign. Why do we say so? Because the Chief Justice is the head of the Judicial Service Commission. She chairs the Judicial Service Commission. How can she countenance all these complaints? And it's not that she doesn't know about them. She has intelligence. She has an office that's functional. She has evidence of judges who are corrupt. Mucirithania munene Martha Koome uria hamwe na acirithania acio angi a igoti tugiru mahiukite igoti-ini inene makienda magitirwo muigite muoroto wa tharikira cia nenda-ini uri na itanya ria kurehe wagagu bururi-ini na gutigirira igoti tugiru ritire na acirithania riria bururi uravatara igoti riri ona makiria. When I speak, I always confess that I'm a victim of cyberbullying, or is it called technologically facilitated gender-based violence. But I know the intentions. It's a business model. I don't know to achieve what, maybe to scare me, to distract me, to defame me, and hold me out of office, but they can try something else. Acirithania aya moigite komishoni ya JSC nirahuthirwo uru. Orire komishoni yo yugite ni guthie na mbere guthurima ihoyera kuruturura acirithanio acio wabici-ini. Kwa ihinda acirithania Njoki Ndung'u, Mohamed Ibrahim, William Ouko na Isaac Lenaola no mahomoke thutha wa igoti inene gwikira mburiki komishoni ya JSC guthurima ihoyera kumaruturura wabici ginya macira maria mahandite matuithanio. So we need to tell Kenyans that you cannot pay for government services. You cannot pay for justice. You cannot pay for judicial services. Uria urari munini wa president Rigathi Gachagua na angi moigite kuri na itanya ria kweheria acirithania aya niguo aria marikuyaga rwimbo rwa president magathikwo. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Arejera ya kuguoyohia mucirithania munene ugitiri wake ni wiriga kweherio ikinya riria ria kumithirio na njira nene na ugitiri wake ugicoka gucokio. You asked me whether I would resign. I would also ask you, why would I resign? I have a tenure. I was appointed to serve for a tenure, and you have not given me reasons why you would want me to resign. Mucirithania munene Martha Koome ni erega kunyita ugeni ruhonge rwa kuhurana na ungumania ruthuthuria ciiko ciothe cia ungumania ruhonge-ini rwa igoti. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ngatho nyingi muno Mwangi wa Maina urathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inooro thaa ithatu twikirie coke kaida atari kunene. Oregini ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa umuthi. Riu turore ituge kuria kwa ihinda ria miaka 21 Esther Murekekuria akoretwo ari murutani wa ruthiomi rwa Kijerumani, no nja woguo ni atwarithagia na mbere tabarĩra itiganĩte cia ũtungata kuri muingi. Umwe wao kana umwe wa motungata maya makoragwo ni akoragwo kuria njera-inĩ ya King'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri kuria anyitanagira na arutwo kwariria oho ku mathomithia ruthiomi rwa Kijerumani gatagati ka mangĩ maingĩ. Werutĩri wake ni umukinyitie ikiro-inĩ cia igũrũ muno na akaheo ngoga egutura etĩire. Ĩno nĩ tabarĩra ya ituge tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njihia. Mwega mwiroreri wa Inooro TV. Ritwa riakwa nditagwo Esther Murekekuria. Njumite Kenya. Ich wohne in Nyeri. Ich bin Deutschlehrerin für ungefähr 21 Jahre alt. Willkommen bei Ituge Sendung. Danke.
Rũthiomi rwa Kĩnjeremani nĩ gatagatĩ ga thiomi iria Esther Mũrekekuria etĩagĩra tondũ tiga kũrũthomithia cukuru-inĩ ũyũ wa arutani wa Kamwenja nĩ rũmũhingũrĩire mĩrango mĩingĩ. Nĩ thiĩte Germany 6 times ndarĩ ku last year November. Yani ni opportunity wathiĩ first world country rĩ mũndũ nĩ athiaga no kahingũka no kahingũka kĩmeciria nĩ gũthomithia ni kuheaga joy every morning ciana cikoragwo ciana ta an open page ta buku itaandĩkĩtwo so nĩngenaga atĩ nĩ ndĩraihũria buku ĩyo ya mwana ũcio na kanjĩta mwarimũ wake ĩyo nĩ heaga gĩkeno mũno. Ũrutani kũrĩ Esther to wĩra tu ĩndĩ nĩ ũndũ akoragwo ete na ngoro ĩmwe wa gũcenjia mĩtũrĩre ya arutwo na agekagwo akenete. Wĩ mwarimũ rĩ you're touching the future tondũ ũrathomithia ciana thaa ici. You don't know who they will become, but they will become great people in future. Na nĩ makaugaga gũtirĩ mũndũ ũrĩ wariganĩrwo nĩ mwarimũ wake. That is why I wanted to become a teacher. Nĩ ndendaga mwarimũ ndagaetigĩrwo. Iyo nĩ ndendaga. I was very certain. Ndendaga this thing atĩ gũkorwo na gap. Atĩ wona mwarimũ ukamaka, ukainaina, ona ndwenda kũmwarĩria. Mwarimũ hana second to God. Iyo nĩ nda make sure ndĩ Nyeri High. Nini uguka ujire sasa ni aje ndinde gutwika your teacher and also your friend dinja mundu urathomera urutani na ndiri ngoro-ini yaku ri ni ati umenye ugakorwo mwarimu very fake tondu you don't love your subjects, you don't love your clients. Athomithitie kwa ihinda rĩa mĩaka 21 mĩingĩ yayo agĩthomithia cukuru wa imwana wa Nyeri High kũrĩa ambĩrĩirie tabarĩra itiganĩte cia ũtungata na kwĩrutĩra marĩ hamwe na arutwo rĩrĩa matarĩ kĩrathi. Tukeje gũthiĩ prison 2010 June of 2010 tondu wa one thing, these are boys kuma teach ũhoro wa crime si poa. No, you can say it no uge as a statement but they need to see inmates. Secondly, we do the works of Jesus Christ to see those ones who are in prison. Gamathomithia voluntarily, makathoma Kijerumani, teacher inmates. There's a program which I run, President's Award. Tugika President's Award re, nidida turetwaka school, a library within the prison. Na nituretwa Hakaragi kitchen ya prison. Maita meri. Wĩrutĩri ũyũ ũtũmĩte Esther akĩheana rũgano rwake rwa mũtũrĩre agatambũrũkia ngoga itiganĩte iria atambũrĩtwo nacio no ĩrĩa etĩagĩra mũno nĩ ĩno. The recipient of the Royal Mint Coin for the Duke of Edinburgh International Award na kĩheo kĩu ndaheirwo nĩ His Royal Highness Prince Edward on behalf of ithe na nyina. Ithe arĩ Prince Philip na nyina arĩ Queen Elizabeth. Na ndahiro kiheo kiu nundu wa kwirutira. So in Kenya nini ndinayo, nini ngoragwo ndi I'm the only one ndina kiheo kiu. Na in Africa I think turi andu ana, but in the whole world turi andu 100. Yeah. Na hiyo niyo yatumire heo again President ucio ũngĩ wari hau kabere, President Uhuru Kenyatta akihe Order of the Grand Warrior of Kenya, OGW. Kiheo kiu kia Duke kia Royal Mint Coin ndoraga ngona yani ukona yani kwina thungu handu monire wira uria ndutaga ndi Nyeri ti ona ndi Nairobi ndi Nyeri iyo ni tumaga jigwe ndina enthusiasm ndute wira mo yani gerie muno na jigwe wega tondu wariri tondu ni ndonire if no kwirutira kuu gwakwa no mundu no take notice gera ginya my students okoro ni ndaheirwo kiheo kiu then you mugikura ri please mwirutire tondu it will open even other doors. O ta ũrĩa ũmwe wa muoroto wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ kũhe arutwo ũmenyo wa maũndũ ma nanja wa bũrũri, Esther nĩ aretĩĩra gũkinyanĩria itanya rĩrĩ kũgerera rũthiomi rũrũ rwa Njeremani. Tondu okorwo nĩ enda mwana waku akauta wĩra beyond gĩcagi-inĩ kĩu kĩanyu rĩ muthomithie another language. Na uguo niguo it has happened to me na I'm living proof at nie. Yes, ndithomithĩtie Nyeri all my life, but nithiĩte mabũrũri ma nanja. Kenya is a part of the international community. Ni important that yes ni njũĩ Gĩkũyũ na no gũtirĩ harm ingĩmenya Mandarin. Ingĩenda kũririkanwo ta mũndũ
wendaga andu muno amasmairagira na aka spread ndio ugiuga ati na giko uga spread good cheer to ginya ukadirikana ona to ginya uririkane ritwa riako but ni da plant acid no nyende ukadirikana ndagusmairagira na ndari mwega to you and I was a good human being. Na thutha wa kugia na giikaro na Esther, onanie ni thomete rũthiomi rũrũ rwa Jeremani na ni ruo nguhuthira gukugira uhoro. Das ist alles für heute. Danke. Mein Name ist Gathoni von Njehia. Tschüss. Na ithuĩ tugakwĩra Dankeshon. Tugithie na mbere ahuranĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ matabanĩtie mũrũgamo kana mũrũrũngano wa thayũ makĩenda president wa Uganda Yoweri Museveni kũrekereria mũteti na mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ Kizza Besigye ũrĩa nĩ raia wa Uganda. Besigye aikirio ngono nĩ maabithaa kuma bũrũri wa Uganda mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku arĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Cira wa Besigye ũrathikagĩrĩrio igoti-inĩ rĩa mbirarũ mbere ya gũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ rĩa mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki nawe wĩna riboti makĩria. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ikundi citiganĩte itongoretio nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU, gĩkundi gĩa kũrũĩra ihoto cia mũingĩ o hamwe na kĩama kĩa mawakiri arĩa mambĩrĩirie thabarĩ yao ya kũrũrũngana kuma barabara-inĩ ya Aga Khan ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri makĩenda mũteti na mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ wa bũrũri wa Uganda Kizza Besigye arekererio na ihenya ũtorĩa kwahotekeka. If the charges brought against him are false, we believe it's a way for Museveni to attack him. This is how the Ugandan government deals with critics, and we want him released immediately so that he can continue his march to democracy. Kizza Besigye is actually a doctor who worked in Kenya before. He worked in Aga Khan. He also worked at Kenya National Hospital. So it is an issue that if an injustice is made upon him, then we cannot sit back and say, no, he's a Ugandan. We cannot forget the services he offered in the country. So as a profession, as a fraternity, we are saying, the justice done to one is the justice to all. Akinya bunge-inĩ makora metereirwo nĩ seneta wa Makueni Daniel Manzo hamwe na Yusuf Haji ũrĩa nĩ mũmbunge wa Kamukunji arĩa mamũkĩrire mendekithia marĩa mabatie gũtemanio bunge-inĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri na ũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma nanja wa bũrũri. We would not want an East African community dominated by authoritarian characters. We want a people-centered, a people-based East African community. As wronged the law or wronged the people, a proper procedure must be applied. So we are happy you have come to Parliament, and we will do our level best to make sure that these petitions are processed. Thabarĩ yao ndĩnarĩkĩra hau na moya mwerekera mwerũ wa gũthiĩ nginyagia wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Uganda makĩenda mateta mao mathikĩrĩrio no merirĩria ma ngoro ciao matinahinga kuona makorire metereirwo nĩ maabithaa a borithi arĩa mamerire wabici ici nĩ hinge na koguo maimwo kamweke ga kũingĩra. Rĩu arũrũngani aya marenda president wa Uganda Yoweri Museveni arekererie Besigye makiuga ũgima wake wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ kuona gwĩ kahinda Besigye araimagwo nginyagia irio cia kũrĩa. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ikundi citiganĩte cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩenda mũrũĩri ihoto cia mũingĩ wa kuma bũrũri wa Uganda Kizza Besigye arekererio makiuga nĩ atunyũkithĩtie ihoto ciake handũ-inĩ ha Inooro TV. Gĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩ acerete gĩcigo-inĩ gĩa Tondonyang kaunti-inĩ ya Turkana nĩguo gũthũrima ũgitĩri wa gĩcigo kĩu thutha wa tharĩkĩra ya itoi ĩrĩa irerĩkana ĩrarĩ nĩ cia rũrĩrĩ rwa Dasanach kuma bũrũri-inĩ tũiriga-inĩ wa Ethiopia ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa Juma. Alice Wangui wa Maina arĩ na riboti makĩria. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ekinyĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa aikari maihũirwo nĩ haho gũkũ maabithaa a borithi makerutanĩria nĩguo kũiga thayũ. Ninaanza kusema poleni sana kwa kupoteza watu wetu, kwa wale ambao wote wamepotea
kwa ile janga ilitokea Jumamosi, nimekuja hapa na rambirambi zangu, rambirambi za Rais William Ruto pamoja hata na naibu wa Rais Kindiki na serikali yote. Mimi nawakilisha serikali yote hapa, wanajua nimekuja hapa. Kurerikana ati makiria ma andu 20 ni moragitwo, no Murkomen akauga gutire mere ya andu acio yonekete nginyagia riu, na akoria maabitha a ugitiri matigirire ati ni andu aya moragirwo iria-ini. Mambo ya kutafuta wale ambao wamepotea, wao ambao wajapatikana, nimepatia orders regional commissioner wetu hapa. Mmeona regional commissioner wako hapa, tumekuja na yeye anatengeneza team kutoka kesho, wakiongozwa na county commissioner, wataenda kuingia pale kuongea na ile serikali ya upande ule mpaka tukubaliane watu wetu ambao wamepotea wapatikane. Tharikira cia kwa ihinda ni ikoretwo ikihanika, na Murkomen akahinyiriria ati hena bata wa kuongerera afitha a ugitiri gicigo-ini giki. Nimeambiwa kwamba shida kubwa zaidi hapa ni kwamba tumeandika watu wa NBR na hawana ile uwezo ya kusaidia wananchi. Namna hiyo nimetoa amri leo, mumenisikia? Nimetoa amri leo, ile kidogo mlikuwa mnapatiwa iongezwe mara 4. Oho ni ahinyiririe ati he bata wa kugathika wabici ya ministry ya thama niguo kuhota guteithura ngucanio iria ihanikaga mihaka-ini. Tumesema hapa tukue na mambo ya immigration, kama ile ya Nadabal, na kama ile iko Mandera, na kama ile ingine iko Busia. Ninataka niwahakikishie ya kwamba tutaenda kutia maanane, kwa sababu hiyo iko pia katika wizara yangu. Nitahakikisha kwamba tumeanza mipango ya kufungua hapa a border post ambayo tutajua nani amekuja Kenya, nani ametoka Kenya. Ona gukiri uguo, aikari a Tondonyang ni moritie thirikari matume maabitha a mbirarũ mũhaka-inĩ ũcio o ta mĩhaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgũmĩirwo nĩ wĩkinaĩ wa itoi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Tugire kuria iharo-ini kuria ateteri a gikombe kia FKF Kenya Police ni maranjiriirie kampeini ya gutetera gikombe giki kiria mahotire mwaka muthiru thutha wa kwambura Super Hotels ya Naivasha na bao 3-0 hari ngucanio iria irathakirwo ira mwena wa Naivasha. Captain Festus Lango na urikiru wa uhoro uyu hamwe na mamwe ma maumirira maria marandikithirio. Imweno ya Police irandikithirie uhotani wa bao 3-0 igithaka na timu ya Superior Hotels hari ngucanio ya mbitika cia FKF Cup ya raundi ya timu 64 iria irathakirwo kiharo-ini kia Marura Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Superior Hotels ithakaga ligi-ini ya division ya keri guku Police magithaka ligi-ini nene ya kiama kia FKF. Kocha munene wa Superior Hotels Ramadhan Kamau akiuga thengia wa kuhotwo guthaka na timu ya Police ni kuramanorire ona makiria. Tumejipima na wao, tuko division 2 but wao kwa premier number 1, lakini tumeona mali tuko. So leo sisi tumefungwa juu ya kukosa ile experience na hii exposure ya kuwa tunacheza na timu ya premier. Athaki a Police maugite timu ino nira maruteire ung'etheri mururu thengia wa gukorwo mathakaga ligi-ini ya gikiro gia thi ukiringithania nao. Vijana wametupea challenge poa sana kuonyesha hata huko local football pia kuna talent. So moso tukiangalia hapa Naivasha tulikuwa tunacheza hapa NSL kitambo. So ilikuwa unapata timu ni moja, but I'm so happy tumerudi like over 7 years tumepata timu zimekuwa mingi na napenda venye vijana wamecheza, wamejituma yao yote sana. Ilikuwa game poa, ilikuwa ngumu first half but I think tulipambana kwa rahisi second half, so ilikuwa poa. Experience ilikuwa poa, Naivasha ni palipa poa. Alafu goal yetu ni kushinda hii cup. Hari timu 32 iria itigarite 13 ni cia kuma ligi-ini ya FKF guku 19 ikiuma ligi-ini itiganite cia gikiro gia thi. Imwe cia timu cia gitaro gia gatagate iria irageire tigiti wa gikiro kiria kiracoka ni timu ya Fortune Sacco ya Kirinyaga iria ithakaga ligi-ini ya NSL
na iria ĩingĩrĩte gĩkĩro-inĩ gĩkĩ thutha wa kũhota Bumbani Stars na bao 1-0. Murang'a Seal ĩrĩa ĩraikirie nja timu ya Gĩturo FC na bao 4-2 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ-inĩ ya penalty thutha wa draw ya bao 1-1. Isiara FC ĩrĩa ĩraminjirie nja Mombasa Stars na bao 3-1. Gũkũ Jumboti ya Kĩrĩnyaga ĩkĩanũra Desert Scorpion ya Nairobi na bao 3-2. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Ngatho nyingĩ mũno Captain Festus Lango, na hau nĩho tũkwamba gũikĩria kahinda tarĩ kũnene. Nĩ tũracoka na ndagĩtarĩ Nderitu Ngũinwe tũgũkorwo tũkiunanĩra nake Njũng'wa wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai Naview Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5 nights stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island